Stuka. Ngari kana nĩ mũndũ. Mũndũ wĩtagwo Stuka. Anagio Stuka. Anatwo Ibrahim Mukara. Tekara. Rakũrĩa mĩena ya rĩrĩ. Ndogino. Ndogino nĩ kũrĩa nĩ Nyandarua. Nyandarua. Na nĩ haraihu we. Ndogino nĩ thĩinĩ hanini. Yes. Rĩtwa rĩu Stuka rĩ. Etagwo ũguo tondũ nĩ atũra enanagia gĩthemba kĩu. Nĩ akoragwo a struggling artist. Mwĩta struggling nĩkĩ? Nĩ struggling. You know you have to struggle. Yes. Nĩ arĩ karwĩmbo arutĩte. Na no kamwe tu. Ndanakaruta rĩu. Arutĩte rĩ? 87. Nĩ ahurũka. Ambĩte akarutĩra ngiro. Kambĩ-inĩ ya Masaya Ngilu. Arutĩire ngiro. Akĩaga gwĩtĩkĩrĩka nĩ secretariat ya campaign ya SDP. Ũrĩa andũ matakĩririkana SDP. Na tondũ gĩake no kĩrĩ thundũka rĩ. Kĩrĩ ombaro tondũ rwĩmbo rũu no ruo acenjagia rĩtwa rĩo rĩa arainĩra. Nĩyo signature tune yake. Yes. Rwĩtagwo Tambarũka. Na Stuka rĩ, nake nĩ akĩhĩndaga kanyamũ wega. Yes. Nĩ akundaga. Nĩ mũnuthu. Nĩ arengaga kanuthu. Nĩ ũndũ kũrokĩte roadshow. Na nĩ aramĩtanyĩte na nginya akahiũria rwĩmbo. Rwĩtanio na mũteti ũrĩkũ? Ũyũ ũrarehe roadshow. Oh yes. Aingĩra ngari-inĩ rĩ. Ĩno ya roadshow. Arang'ang'ana na mabounce nginya arambata harĩa igũrũ. Arakinya rori-inĩ. Yes. Arakĩra MC na arona aini oĩ mũno aramera. Hatarĩ mũini mwenzenu. Rĩu nĩ ithuĩ tũkoragwo gũkũ ngiraundi. Ndio. Demisesian. The artist. Yes. Nyimbo irandĩkwo ha. Rĩu andũ matikĩenda campaign rĩmwe nĩ wenda gũthaithĩrĩra mũndũ. Mũtikoneke ta mũraharaci mũndũ na kambata hau igũrũ nĩ karaugĩrĩirio nĩ andũ. Rĩu ndĩ arakĩmenyeka. Yes. Karakĩrwo atĩrĩ thiarehe DJ wandĩke. Yes. Karauga nyandĩka rĩtagwo Tambarũka. Tambarũka. Rwĩ ngumo mũno gũkũ. Rwĩmbo rũu rĩrĩa rĩrwĩkĩra hau nĩho mecimu arĩonera kura. Aero gĩikare hau nĩ ũkũheo handũ. Stop over ĩyo yarĩka rĩ aero nĩ ũkũheo iwe. Iwe ĩngĩ. Mahinda nĩ makundera. Aiwa ndiĩra thĩna mũnjiganĩcie haha na macini ya sasa James Day. Yedĩ sa. Yo aiye ũraganae. Aiye gai. Gai siraji pi. Ĩtatiga gatutura. Rĩu ũyũ twĩrigie mwe kĩrwĩmbo. Na Tambarũka yake. Kĩrwĩmbo rĩ twĩrigie kũ? Ĩmwe. Niĩ harĩa mũrĩ ona ndĩ performera. Hau nĩho mũrĩ ona showstopper. Showstopper. Rĩu no nĩ marakĩona nĩ kagũthĩte kanyamũ. Marakĩmũra horera oro hau. Nĩ ũkũheo kĩ? Nĩ ũkũheo handũ. Yes. Marathi mathiangĩte. Stuka witũ rĩ. Ndwĩ rĩu rori ĩno rĩ nĩ handũ haingĩragwo na hau thĩinĩ cia roadshow cia kĩrĩu. Ina kĩmbini. Yes. Karaingĩra hau handũ haraigĩtwo ma t-shirt na mambana ma siasa. To gatienda gũikarĩra gĩtĩ nĩ karaigua karitũhĩirwo. Karawacũnga. Ibrahim Mukara rĩ. Cũnga ma. Nĩ aigĩrĩra. Karameretie. Na na stock nginya kagoti-inĩ na thĩinĩ. Ibrahim Mukara cũnga. Yes. Rori no ĩrathiĩ. Rori thonga. Rori thonga. Harĩa kareiguĩrĩire rĩ. Karaiguire gwakira ki. Karetana. DJ. Irae. Sir James. Llega tutura. Siro. Aiwa gatirete ku. Akigeria murango wa kuuma hau ri.
nĩ mũkanyĩre kumbe roadshow ĩrĩkire na karigane akariganĩra na ngari ya hingo na gatikoragwo thimũ Ibrahim Makama hoi kĩheo na twaigua nĩ gĩtwaraga mũndũ kũraihu rĩ kĩarehe nduma-inĩ tondũ nduma-inĩ rĩu nĩ mũkanyĩrĩrie ikirĩnganyĩra rori yothe akiuga he thurure kĩake atĩa eigĩrĩre akĩarahũka rĩ kĩrori rĩ ona gĩtirĩ Nyandarua nĩ kĩrarĩkirie wĩra wa Nyandarua karaokirio nĩ nyĩmbo cia Gĩikamba nyamũ nĩ oirwo nĩ customer wana gũkũ ũguo Macakũ na yathi wĩra Ikamba-inĩ hasa kuiba kungulu kwangala kungulu kwangala mbu arigũka ĩthĩ thamio arauga karoya ndizezi ninjei ambali asikia nye naongea Kiswahili wapi Githae na unitaka Githae mgani mgani huyo ni kwenye wakina gatutuna likuwa wanipe mahali sasa nikaona kidogo ni kama waliailisha leo mnaweza nipea mahali mtoto mtaka wapi huko kwanza zuka kwa hii loli unajua ranzi ni nani wewe nani ni sapota wanani mheshimiwa ile tunataka Nyandarua ndio meku ndio merĩrĩ marorete yata hata hiyo akaigua atirĩrĩ mzee utafanya hivi utakaa tu hapo chini ngoja tumalize kazi tuongee na wewe muongee na mheshimiwa hii anasimama huku naweza weka neno mbili ya Ikamba nipige wimbo nipate fare mzee nataka wapi kwani ni wapi Ndogino nasikianga wimbo naimba Sauli ya Kamenja nya kwetu Ndogino nĩwe karimixia kĩrĩa ciugo igĩrĩ ithatũ ũhoro ũrakuirwo tha nĩ pastor ũmwe wĩtagwo pastor Ngulucho aramwĩra mzee umetoka pande gani waza tufanye hivi naweza kuloti na wewe kuangalia mpaka Nairobi kisha kutoka hapo nitakutafutia pesa uweze kuloti kwenye mbarikiwe sana mtumishi uinuliwe Serete Furori, he's still yet to make his debut performance. Nĩarakinyire Ndogino. Akinyire. Aleku. Ikamba. Ĩthaa mũgwanja na bote. Mathaa ũkĩmenyithio